Prosecution evidence Rĩu hatirĩ ũndũ ũtanganja ũrĩa warĩ MCA wa Riruta Samuel Ndung'u na ekwĩrwo angĩ erĩ nĩo magũkua mũtharaba wa njũragano ya Lucy Njambi ĩrĩa yahanĩkire mwaka wa 2018. The first accused person said Mũcirithania Joel Ngugi nĩwe ũheanĩte itua rĩrĩ akiuga atĩ ũira ũrĩa wothe ũheanĩtwo igoti-inĩ rĩnene rĩa Kiambu kũrĩa cira ũyũ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere ũigĩte atatũ aya gatagatĩ-inĩ ka njũragano ĩno. The circumstances taken cumulatively form a chain so complete that there is no escape from the conclusion that within all human probability the crime was committed by the three accused persons. Ndung'u arerekana nĩwe warĩhire andũ arĩa manyitire mĩgwate Njambi ũrĩa warĩ mũtumia wake na anyitĩirwo mĩgwate kwao mũciĩ mwena wa Thindigua kaũntĩ-inĩ ya Kiambu mbere ya ambĩte kũgererio mĩnyamaro-inĩ ĩtiganĩte hamwe nayo arĩ nĩ kũnyitwo kĩa hinya, kũheo sulfuric acid anyue ĩrĩa yacokire agĩitĩrĩrio mwĩrĩ-inĩ wake ĩkĩmũcina na agĩtiganĩrio mũgũnda-inĩ ũmwe wa kahũa na mũndũ ũmwe wa wendi mwega nĩwe wamuoire na akĩmũtwara thibitarĩ-inĩ wa Kiambu Level 5 mbere ya acokete gũtwarwo thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta kũrĩa acokire gũkuĩra akĩamũkĩra ũrigitani wa mwanya. No mbere ya akuĩte, mwena wa thitango ugĩte atĩ nĩ amenyithirie andũ a nyũmba yake hamwe na mandagĩtarĩ atĩ mũthuriwe Ndung'u nĩwe wathugundire kũragwo gwake. The convergence of the three accused persons in Thindigua on the 24th of January 2018 is mutually corroborated by four pieces of evidence. Nĩ ndarĩ wa mũico kwaria na Njambi hĩndĩ ĩrĩa arĩ Kenyatta thibitarĩ, na njĩrire nĩ baba wa Njoroge wamwĩka ũguo, nĩ mũthuri wake wamũraga. Mĩario ĩrĩa Njambi aririe rĩrĩa arĩ thibitarĩ gũkũ Kiambu na rĩrĩa arĩ kũrĩa Kenyatta nĩyo yatũmĩka makĩria mũno gwĩkĩra kĩci ĩno hinya. Statement ĩrĩa yarutirwo nĩ ndereba wake ĩyo na nĩ yaiganĩte kũmuoha, tondũ ndereba nĩ amũragia atĩrĩrĩ, acid ĩno tũrakua rĩ na nĩ ĩkoragwo factory nĩ yake. Atatũ aya ona gũkĩrĩ ũguo nĩ mareganire na thitango hau gabere, no thutha wa itua rĩrĩ rĩa mũcirithania kuonania nĩ makuruhanire na gĩkuũ kĩa Njambi, rĩu magweterera mũthenya wa igoti kũmatuĩra ihera rĩrĩa magũtũngana narĩo igeria-inĩ rĩa gwetha kĩhoto kĩa Njambi ũrĩa watigire mwana ũmwe. The first accused person stated that when the car stopped and all had been still for a while, he lifted his head and saw the dashboard lights on. Yet he was blindfolded. Blindfolded people don't see. Mwana ũcio no twende mũno tũmenye ũrĩa angĩthomithio na ũrĩa angĩkorwo e moko-inĩ mega, tondũ ona kũringana na ũrĩa mwana mũthuri ũcio araria rĩ, nĩ mũrehoka atĩ no arere mwana wega. Mwana ũcio nĩ tũgũkorwo tũkĩmwĩtia, tondũ Njorogo e under 18, anafaa kukua kwa mikono yetu. Itua rĩrĩ rĩa igoti rĩũkĩte ciumia nini tu thutha wa Joseph Irũngũ kana Jowi ũrĩa nĩwe warĩ mwĩkũĩrwo mũnene wa njũragano ya mũhũri biacara Monica Kimani gũtuĩrwo kĩnyongo na kũrũmĩrĩra itua rĩrĩ rĩa mũcirithania Grace Nzioka rĩrĩa rĩahahũrire bũrũri. Rĩu maitho mothe mamũrĩkithĩtio kũrĩ mũcirithania Ngugi agĩetererwo kuonekana nĩ itua rĩa mũthemba ũrĩkũ akũheana kũrĩ Ndung'u na ekwĩrwo acio angĩ erĩ. Tondũ magoti maitũ rĩu nĩ mokĩrĩte na macira maya ma njũragano cia kĩmũciĩ rĩu nĩ maronekana nĩ maraheo hinya ũrĩa wagĩrĩire. Andũ maya ma kũraga atumia rĩ na kũraga andũ rĩ, nĩ tũkwenda mathire. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.